Seneta Isaac Mwaura nioritie thirikari kwenderia thei ya mutu uria megwitikira kwendia mutu ona thogora urabacirira mihuko ya Kenya mbembe iria itanyitwo gukinya guku bururi-ini. Mbembe ciroka na munyanaigi ni maragura cienderio ithei aria mathondeka mutu ucio na bei ya thĩ nigetha makorwo magitwara na bei ya thĩ. Mwaura ugite thirikari ni yagirirwo kuingirira na guteithia Kenya aria maragirika mabururi-ini ma ugeni niguo macokio mucii no mambe matwarwo keheri-ini matigakorwo na murimu wa coronavirus. Ungirora mbeca iria iratumwo ni andu aria me diaspora ni bilioni 300 300 billion na ni mbeca nyingi ukira nginya uria kahua karaturehere na macani. Koguo andu aya tutigakorwo turenda mbeca ciao no ni twamathura magarutukanio kuu na uko tukamamuka. Ni amenereirie mĩario ya baruthi wa Kenya China Serem ni kwaga guteithia Kenya aria mathiete kuhoya uteithio baruthi-ini wa Kenya bururi-ini wa China. Serem ni kwenderwo riu uhoro wa China tuwa negotiate misara ni uhoro wa gikuo na muoyo. Koguo ni mwaka acooperate andu aya tiko bathita gwithigari cia China maoka makoya gukija passport ciao. Aritie hindi ya kuheana irio cia uteithio kuri akuru na andu aria mari na mawathe kaunti-ini ya Kiambu. Andu mekaga kambeni ni mwagoithĩtie mutu na riu ucoke ugoithio ringi tutire na hinya. Kameme TV githie na mbere na gukuguriria maria maregariura kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Wanjiku wa Wanjiku.